Yeah, David. Karibuni sana, twina David Kamura thĩinĩ wa studio citũ. Tũmũnyite ũgeni na gĩtĩo kĩnene. Ĩno nĩ njamba njĩthĩ, ĩno nĩ njamba ĩrutĩte magũrũ ngonia, ĩno nĩ njamba ĩrauga between thick and thin. Rĩrĩa andũ marakaya, rĩrĩa andũ marorota thirikari, rĩrĩa mũndũ araheana ciĩgwatio citiganĩte, we nĩ ahotete gũkorwo akĩĩkĩra kaũndũ na agatigĩrĩra nĩ ahota gũkorwo agĩthũkũmĩra ũboco wa oro mũthenya. Nĩ njamba ĩ thĩinĩ ũhoro wĩgiĩ ũgũri ũrugi wa ngũrwe. Karibu sana, David. Thank you mũno. Na nĩ twakena. Ĩni geithia mwĩroreri witũ kũhũthĩra kamera ĩno namba 2, ũkĩmwĩra marĩtwa maku, kũrĩa ũrutagĩra wĩra ũyũ, ĩni na kũrĩa waciarirwo. Tũthiĩ rĩu o kahora kahora tũkĩũmagĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ harĩa ũrĩtwo nĩ hinya, nĩgetha tũmere ona mũtĩ wĩ mũteme nĩ ũthundũkaga Thank you, rĩngĩ. thank you. Yes. Njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kanya gaka ndaheo gũkorwo gũkũ Mũthingi TV. Ha marĩtwa makwa nĩ David Kamura wa Kathawe na wa Njĩra. Gũciarĩrwo nyumĩte kũrĩa mũciĩ wa Nyĩrĩ, Nyĩrĩ County. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mathĩra, Mathĩra ma Gĩthomo. Macĩra. Ma Gĩthomo kũrĩa Karatina. Kuo njiarĩirwo, ngarererwo, ngathoma secondary, ngagĩthiĩ kũu Nyeri County, cukuru ĩtagwo Narimoro Boys. Ngagĩcoka ngagĩũka na gũkũ Nairobi-inĩ gũgĩetha mwandandũku wa maũndũ mana gũkũ ũguo. Ya ngathoma Kabete National Polytechnic. Ngeka kothi ĩtagwo medical engineering. Ya ngarĩkia na ngahĩtũka wega. Ya rĩu maũndũ maikarĩte ũguo. Thank you mũno. Na nĩkĩ tũigua wĩna acha na mathĩra nĩ wakĩmenya nĩ acũcũ chai no nĩ chũ gũikarania na tribes ici ingĩ ũguo mũno, kũmenyana na andũ a Kiambu, andũ a Murang'a, andũ a Naikuru. Rĩu chacha kĩu kĩa Nyĩrĩ mũno gĩgathiĩ gĩgĩthirathiraga kidogo. Yes. Tondũ nĩ hinya mũndũ kuga mũno rĩu harĩa ũkiumĩte, na nĩ wega. Ĩĩ, nĩ mwatũciarĩire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Tumĩte itũra rĩmwe, in fact. Yes, Hĩrĩga Rĩtagwo atĩa? village. Hĩrĩga Hĩrĩga. village. Hau nĩho tumĩte. In fact, cukuru ĩrĩa athomeire primary noyo athomagĩra. Oh. Yes. Koguo gũkũ tuonaga ahũrĩtwo mbica agĩthiĩ walk, morning walk, nĩ kũndũ Rĩu kũu ũramenya. kũu kĩgĩcaga na village ĩyo yothe kũu State Lodge. Kũu nĩ kũndũ tũgĩciarĩirwo, kũu nĩ kũndũ tũraunaga ngũ hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩrĩ tũmwana tũnini. Yes. Na rĩu ũgoka kaunti ya Kiambu. Ngoka kaunti ya Kiambu. Ngoka ngamba ngathoma. Ndarĩkia cukuru Kabete nĩrĩo rĩu ngaingĩra biacara-inĩ kidogo. Ya ngakĩambĩrĩria gwĩka tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ, nĩ ũndũ wĩ ta mũyuthi no nginya ũkamenya maũndũ maku ũrĩa ũgwĩbanga, tondũ kũrĩkia mathomo timo mũico wa maũndũ mothe. Na tondũ thaa ici tũrauga kana tũrakaya nĩ ũndũ wa job opportunity, ti nene ũguo mũno, kana andũ nĩ overcrowded job opportunity-inĩ mũno mawĩra-inĩ, so mũndũ akona kaũndũ karĩa ingĩhota gwĩka ndĩkũrie ndĩ ta mũndũ mũnini, nĩko mũndũ arageria gwĩka as for now. Yeah, so ngĩciria ũhoro wa pork. Nĩ niĩ ndendete ndetie kidogo thĩrũ, ona mũciĩ nĩ ndakoretwo na kaidia ta kau ũguo, nĩ ndakoretwo ndĩna mũndũ wa kĩnyona nyonetie kidogo. Na rĩrĩa ndeciririe ũhoro wa gĩkũyũ ti tene mũno, like 2-3 months ago, nĩrĩo ndambiririe gĩkũyũ. Nĩ hĩndĩ karakũra o kahora o kahora. Ĩĩ, o ũrĩa maũndũ marathiĩ nĩ hĩndĩ karakũra na ndingĩ complain. Kau Ndingĩ complain. tũkũgũrutĩra kinya kaumĩre. Ndingĩ complain tondũ nĩ ndĩramenya Ngai no agũka na maũndũ make nĩ maingĩ. Nĩ ma. Yes, Wow, yes. congratulations. Thank you. Na ndathikĩrĩria ndĩrona wathomeire medical engineering. Yeah. Na rĩu wĩ field ĩngĩ altogether, tondũ rĩu field ĩyo rĩ nĩ ya hospitality, catering, kana ũrĩa mathukuru magĩciĩtaga. Nĩguo. To marĩ marĩtwa ngũrani. Nĩ mwĩto kana rĩu ũgwĩkora atĩa? Nĩ wa shift, nĩ wĩra, nĩ haha gũtamak nĩgetha uge ũruge pork, kana hathire atĩa rĩu haha nĩgetha ũruge kuma medical field rĩu ingĩre ũhoro-inĩ wa kũruta? Transition ĩno ya from medical engineering, gũthoma na kũingĩra biacara-inĩ ĩrokire kahinda gaka mũndũ arĩkia cukuru. Warĩkia cukuru nĩ hakoragwo na ga period ga gweterera results ciume. Ndarĩkirie July this year. Nĩ gũkoragwo na ga period kanini, ona kĩgeranio kĩraumire juzi, in fact yesterday. Aya. Yeah. Oh, maumĩrĩra. Maumĩrĩra marumĩrĩra. Koguo na nyamũ ũkĩruga ngũrwe ũraruga wĩ thukuru? Ndĩraruga ndĩ mũrutwo. Na ndĩraruga hĩndĩ ĩno ndauma cukuru, rĩu yanyita thing'a hĩndĩ ĩno ndauma cukuru. Ndauga handũ ha gũikara indo ĩ na gũikara ũguo gũtarĩ na ũndũ ũreka ĩ, no wega kũrora gũikara ũkĩroraga ũrĩa ũngĩka, tondũ internship rĩmwe mũndũ nĩ ũrarora rora internship ĩkaga. Na maybe harĩa ũrerwo ũthiĩ internship nĩ handũ haraihu, na maybe ũrute bure mwaka mũgima, no ũkona wĩ ta mũyuthi no ka challenge kidogo. Na rĩmwe ũkona yes. So nĩrĩo ndeciririe ũhoro wa biacara, ngiuga reke nyambe ndute biacara. Ndĩ mũbiacara kuma tene, ndanarĩithia ngũkũ kũrĩa Mathĩra. Mabama also nĩ nĩmaga. Yeah, so biacara ti hĩndĩ ndanjia. Ndambĩrĩirie Nĩ ũrĩ biacara guoko tene. kũu gwa Yeah, nĩ biacara. ndĩrĩ guoko gwa biacara. Ndarĩkia form 4 2019, 2018, that is 2019 yothe tindĩgĩkorwo gweterera mwaka ũmwe nĩgetha join. Nĩ ndarutĩte biacara kidogo ũguo kũu Karatina town. Yeah, Wĩ hau mwanake no- mũnini? Ndĩ mwanake mũnini, ngahota kwĩrũgamĩrĩra tũmaũndũ twakwa hapa na pale. Na nĩ tũmaũndũ tũnini tu tũrĩa yuthi mangĩmena na mone ta tarĩ wĩra ũngĩrehe kĩndũ, no nĩ kawĩra karakũrehera kĩndũ na ũkĩhota gwĩ sustain. Nĩguo. Yes. Nĩ kwĩhang'ĩra, wĩ mwana mwĩhang'ĩri. Kabisa kabisa. Asante sana. Na rĩu rĩ, ona ndona posta nĩ ũroka rĩ, niĩ ndĩronire nĩ nguo, kumbe nĩ ũthĩrũ ũkĩnyenderia po. Okorwo ũthĩrũ nĩ rĩ ngumo mũno. Na pork wendagia hau Pork Center, ĩrĩa harĩa Ũthĩrũ. Ya harĩa Ũthĩrũ. Ngumo ĩyo yumĩte kũ? Tondũ anga handũ nĩ harĩ ngumo, ta rĩu ũngĩthiĩ Kikope na kũrĩa Girigiri kĩrĩ ngumo kĩa gũcina nyama, haha Ũthĩrũ harĩ ngumo ĩyo ya pork. Yambĩrĩirie atĩa na nĩ tene ũrĩkũ? Tondũ nĩ andũ aingĩ mũno magĩtheremeire hau rĩu tawe na nĩ gũthondeka kĩndũ kĩega. Niĩ nĩ njũkĩte hau frequently we. Aha, njuge history ya Ũthĩrũ ndingĩmĩmenya mũno wega, tondũ ngĩkĩrĩ o mũndũ mũnini na maita maingĩ ndagĩkoragwo cukuru. No kũrora the fact ũrĩa market ĩkoretwo ĩgĩikara ya Ũthĩrũ ĩ, na ũrĩa Ũthĩrũ ĩrakũra ĩ, Ũthĩrũ ĩna andũ aingĩ mũno nĩ ũndũ wa cukuru ũcio wa Kabete na plus UN mwena ũrĩa wa Ndumbo-inĩ. Nĩma. So Kabete nĩ ĩrakũra na rate ya igũrũ. Ũgacoka ũgakora kwĩna arĩmi aingĩ mathiũrũrũkĩirie mena ngũrwe, so ĩgakorwo nĩ favorable hau gatagatĩ ka biacara, so tondũ ũgũ travel mũno ũgĩetha ngũrwe yaku, tondũ ona gĩthĩnjĩro kĩrĩ o mwena ũcio wa na hau thutha, handũ twĩtaga Ndumbo. So gĩthĩnjĩro kĩrĩ o hakuhĩ, koguo kũgĩra nyama yaku na gũka kwendia nyama yaku nĩ raithi. Yes, ndũgũ travel mũno. Ti ta rĩrĩa ũngiuga nĩ kwendia beef, no nginya ũrĩka gũkũ Kawangware, no nginya ũrĩikũrũka Kawangware, kũruta Kawangware, kwambatia Ũthĩrũ kana gũtwara harĩa hangĩ. So Ũthĩrũ ĩmenyekanĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo na arĩmi mara surround the area. Yeah. Ah, nĩ twakĩona nĩkĩo mũndũ etia kuota we nĩ nyama nene. Tondũ cost ya transport rĩ, Cost ya transport nĩ nyihanyihĩtio nĩ gũkorwo Nĩ arĩmi me area na gĩthĩnjĩro gĩgagĩkorwo kĩrĩ o hakuhĩ, na arĩmi magagĩtũ favor, matiratũgũtha mũno. Nĩguo. Yes. Ah, wow. Haha kũ balance rĩu thukuru, mathomo maku na kũruta wĩra hagoka atĩa? Tondũ nĩ ũrona rĩu ona no demand, na angĩkorwo nĩ hĩndĩ results irauma, nĩgũkiuga onawe ũrakĩrĩ mwaka-inĩ wa mũico, na yet no nĩ ũrademandwo nĩ wĩra na thukuru, kũ balance atĩa? Ah, hakũ balance mũndũ no gwĩbanga na time yaku, ũga prioritize kĩrĩa kĩ kĩa mbere kana kĩrĩa important at then, tondũ hena maũndũ merĩ tugaga, kwĩna kĩrĩa ũrenda, what you want and what you need. Wona? Nĩguo. Yes, so no gũ prioritize mathaa maku wega, tondũ kĩrathi ndũĩ ndũngĩgĩthoma all the time. Na nĩ rĩu nĩguo ngĩkire try ICT, maũndũ ma ICT no ũthome online. No ũthome ngĩendagia gapok gakwa. Nĩ ngũthoma kĩrathi o ngĩendagia gapok gakwa. Isitoshe nĩ ndĩrahotaga kũ balance maũndũ makwa tondũ ndĩrarĩ student leader Kabete. Ĩĩ, ona kũrĩ student leaders mokĩte gũkũ gwaku kĩroko na mũkaranĩria nao Karanja, Magi, acio tũrakoragwo nao tũrarĩ student leaders. Rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mũtongoria, mũndũ nĩ ahotaga kũ manage mathaa maku na maũndũ maku wega. So nĩ ndĩrahotaga kũ manage kũ gũtuĩka student leader, ngĩmatarĩra mbeca tondũ nĩ ndĩrarĩ finance director wao, na ngamanage gũthoma na ngamanage gabiacara gakwa. Nĩguo. Yes. Nĩ tũgũka harĩ ĩno wambĩrĩirie ĩno yaku ĩ Kikuyu, no nĩ watwĩra nĩ wĩra wandĩkĩtwo hau Thĩrũ. Na nĩ njũĩ nĩ ũgũtũrugĩra gakũrwe nĩgetha Nĩ tũmenye ngũmũrugĩra. mũndũ agwĩkĩra thubu mĩtũngi igana. Tũkũruga o kahora. Tũkũruga nĩgetha ũgĩtwĩre. No nĩ irio njega na nĩ ciendetwo mũno. Mũno mũno mũno. Mũndũ akĩambĩrĩria gabiacara nĩ kĩ aroraga? Ĩ tondũ nĩ ndĩrona nĩ ndĩrageria kũhũra mbica nĩkĩ gĩatũma ume haha, rĩu nĩ wathiĩ gwetha mĩaramano. Nĩkĩ gĩkĩ mũndũ abataraga kũrora hĩndĩ ĩrĩa ũrambia kabiacara? Hĩndĩ ĩrĩa yothe ũkwanjia gabiacara ĩ, wa mbere nĩ kwĩĩtĩkia, tondũ ũngĩaga kwĩĩtĩkia ũrĩa ũhana rĩ, nĩ ũkũremererwo nĩ biacara. So gĩtũmi gĩa kũrora biacara kana ũkĩanjia biacara nĩ rĩrĩ, mũndũ ambaga kũrora job market ũrĩa ĩhana, kana nĩ andũ aigana ũra satisfy na product ĩrĩa ũrenda kũrehe on board. Ndonire rĩu ngĩona Ũthĩrũ nĩ kũrĩte na maũndũ ma pork. Ngĩona atĩrĩrĩ, ũngiuga nĩ kũiga ũthĩrũ pork ĩyo ĩ, already kwĩna andũ customer already nĩ moĩ harĩa mathiaga. Oh, yes. So by the time ũrauga nĩ kũnyita customer acio kũmacokia na gwaku ĩ, nĩ ũkũ need time, nĩwona? So ngĩona atĩrĩrĩ, thia thia handũ hangĩ haraiharaihu kidogo ĩ, wambe ũrorarore harĩa market ĩtakũrĩte mũno ya kĩndũ kĩu ũrenda gũtwara, na ũrore area surrounding kana nĩ favorable ũrĩa kũhana. Ũgĩka ka research Ngĩka ka gaku. research kidogo na ngĩona Gĩkũyũ kwarĩ kwega tondũ Gĩkũyũ population yakuo nĩ igũrũ na nĩ irakũra na rate ya igũrũ. So ngĩona Gĩkũyũ nĩ best, na kũringana na the fact that gũtiarĩ na pork centers nyingĩ Gĩkũyũ. So ngĩona nyambate Gĩkũyũ. Ndathiĩte Mũthĩga ngona ũrĩa mendagia na kĩ. Kũu nĩ kwega. Ingĩona Ona nĩ nyambate Gĩkũyũ. gũkũhana. Yes. Na tondũ ndĩikĩrĩ Mũgĩkũyũ rĩ, ndĩikĩrĩ Gĩkũyũ ngĩkĩrĩ mũciĩ. Kwega na nĩ gũthaka na nĩ gũtheru. Na kũrĩ andũ. Ĩni, na kwĩna andũ na nĩ andũ ega mũrahota kwaria nao wega tondũ wona mũkĩaria lugha ĩmwe nĩ ũkũhota ku attract customers. Oh yes. Yes. Na nĩ kuo rĩu ũrĩ gwa kahinda Ah, gaka? thaa ici hĩndĩ. Haya, nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ ũkoragwo na kĩ-idea kĩu, angĩenda gwĩka ũndũ, wenda kũhingũra kĩnyũthi, gũthondeka handũ wa kwendia nyama rĩngĩ cia thungura, nĩ igua thungura nĩ kũrĩ hingo ciarĩ demand, na ndiũ thoko ĩyo yathiĩ kũ? Ngwĩciria Tũbũkũ, harĩ hĩndĩ tũbũkũ twakorwo na demand biũ. Mũno mũno mũno, kũrĩ ciarĩ na demand. Ĩni, ona ithuĩ nĩtũrĩithĩtie hĩndĩ ĩrĩa twarĩ tũmwana tũnini. High school nĩtwarĩithagia mbũkũ mũno. Nĩguo. Yes. For commercial kana for pet? Ithuĩ twarĩithagia for pet. Twarĩithagia for pet, no ndũĩ ciagĩkũra no ũgũkĩendia na ũkĩone kĩndũ. Nĩma. Yes, kwĩna andũ December magĩũka makauga niĩ ndĩrenda ũnyenderie thungura, ũkamwenderia ithatũ inya, athiĩ gũkĩrĩa na family. Ĩmwe merĩ? Aca, tũtiendagia merĩ, twarĩ akari na ithuĩ tondũ twamenyaga na ithuĩ nĩ tũng'ang'anĩte by the that time tũkinye hau. No tũkendia matano matano ta ngũkũ. Yes. Wow. Haya, ithuĩ nĩ twekĩte ũrĩa ta tũpete o kũu gĩcagi. Rĩu ngũkaga haha, mũndũ ũrenda kwambĩrĩria gabiacara rĩngĩ, ũkona mũndũ ena kĩendia kĩega, ekĩte research, no rĩu akarigwo akũruta kũ mbeca ici cia kwambĩrĩria, nĩgetha tuone ũrakinyire atĩa gũkorwo wĩna idea na nĩ ĩkĩrana na nĩ ũndũ ũrekĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũngĩũka Kikuyu. Na nĩ ngũka hau nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩrĩra nĩ ha tũrĩe pork ĩna tũtige twarathimithia biacara. Thank you, thank you. Nĩma ũkarora capital nĩ ĩrahĩnga andũ, mũndũ ebangaga atĩa hau, and especially mbeũ njĩthĩ? Njuge ha capital nĩ ĩkoragwo challenge at first, tondũ nona transition ya kuma cukuru na kũrĩkia mathomo na kwanjĩrĩria biacara kana kwanjĩrĩria wĩra, mũndũ ndakoragwo na capital enough. Rĩmwe ndikuga ũhoro wa marũni tondũ ti kila mũndũ ũngĩhota gũkĩ access ũhoro wa rũni, no gũkorwo na discipline ya mbeca. Kĩndũ kĩrĩa gĩa bata nĩ discipline ya mbeca, tondũ wĩ kũu cukuru ĩ, ũngĩhota gwĩcĩvĩra o kanyamũ o kanini o kanini o kanini, onokorwo no karĩa ũraheo nĩ mamu wanyu kana baba wanyu ka pocket money kanini, ũngĩhota tu gwĩbundithia a way ya gũkorwo wĩ disciplined na mbeca iria wĩ nacio, onokorwo nĩ 500 ũraheo, gũtuĩka disciplined ũcĩve 100. Ũguo kahora o kahora o kahora, ona ithuĩ ti atĩ twanjirie na mbeca nyingĩ, no noguo o kahora o kahora o kahora ũgekora at last nĩ wakorwo na kĩndũ, nĩ wahota gwĩ sustain na nĩ wahota kwanjia kabiacara gaku. Koguo mũndũ ndakemene na ndakarore atĩ capital nĩ ĩrarehe thĩna. Kahora kahora, step by step. Nĩ kamũtugo ga gũsave. Yeah, kamũtugo ga gũsave step by step. Nawe no igue ka nduma nĩ ũranĩtwo nayo, tondũ rĩrĩ hĩ ha gũsave ndũĩ naho nĩ harauga wambe ũranwo na nduma. Andũ aingĩ mbeũ njĩthĩ nduma nĩ mendete, na ũkĩrora ũthĩ kwambata ũguo Kikuyu rĩ, kũndũ gwa gũkena nĩ kũingĩ. Nĩ kũndũ gwa sherehe. Ũru Kuma mũno. Haha ũthĩrwo haha roundabout wambate kũhingũrĩtwo tũ joints tũingĩ, koguo angĩkorwo wĩna kĩoneki nĩ ũrauga wambe ũranwo na ikeno wĩ Wambe mũndũ. wĩime o hanini, kwĩima o hanini, nĩgetha ũngĩenda mũtũrĩre waku wagĩrĩre no nginya wĩnyitie mũthiori, nĩguo mũgĩkũyũ ugaga. Nĩguo. No nginya ũgerie kũ in a way ũrĩa ũkũhota gũcĩvaga kĩndũ kĩnini kĩnini. Niĩ ndĩ kũu campus kana ndĩ cukuru nĩ nda introduce-irwo no andũ arata ũguo, ngĩanjia gũcĩvaga o kidogo kidogo. Hena Safaricom kĩndũ twĩtaga Mali, hena tuindo tũngĩ twĩtaga MMF accounts, tuindo ta tũu ũgacĩvaga o kahora. Tũcokere twĩre mbeũ njĩthĩ Mali. Mali. Mali rĩu nĩ kĩ? Mali Nĩ ĩ, ka account ka nĩ nĩ ĩkoragwo ĩ waingĩra M-Pesa app-inĩ yaku ĩ, kana ona wathiĩ *334 ĩ, nĩ ũkuona handũ marauga ha financial something ya gũsave, ũkaingĩra harĩa ha Mali. Mali no invest from 100 bob nginya mbeca iria ũngĩhota. Mali nĩ njega tondũ wa rĩrĩ, ũngĩikagia igana rĩaku o mũthenya o mũthenya, rĩciaranaga, interest ĩkoragwo daily. Interest ĩkoragwo daily na no ũrute mbeca ciaku anytime wenda. Nĩ ti ta sacco, atĩ sacco nĩ ũgwete no nginya weterere sijui mĩeri igana ũna, no kuoya ĩrũni. Ũriganĩrio maita. No kuoya ĩrũni. Mali nĩ njega tondũ mbeca ciaku ũngiuga ũkwenda ũmũthĩ, within 24 hours wĩna mbeca ciaku. Oh, ndũreterera ihinda rĩa kũmachua. Ndũreterera ihinda rĩa kũmachua. Within 24 hours wĩna mbeca ciaku. So ũngĩsavaga every day kidogo kidogo kidogo, ona ta 100 kana ta rĩu ta students, tondũ matikĩrĩ na mbeca nyingĩ, ũngĩsavaga 100 rĩmwe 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 na o mũthenya, tuge interest yao, rate yao ĩkoragwo from 6.5 to 7 point something interest daily. Nĩ yaciara ciringi ithathatũ Nĩ mũgwanja. yaciara o mũthenya o mũthenya. So ũngĩigana ndũgateng'erere rĩ, mbeca icio rĩ, ũngĩkiuga nĩ gũikara ikara ũguo, githĩ ndũkuona nĩ mbeca nyingĩ na nĩ ũkwanjia kĩndũ kĩega? Na to nginya atĩ ĩkorwo nĩ atĩ nĩ wanjia kĩndũ kĩnene. Ta rĩu His Excellency Ruto nĩ introduce kĩndũ kĩa Hustler Hustler Fund. Fund, ehe. Andũ nĩ monaga ta ĩ nini Hustler Fund. Niĩ ta niĩ ndũire nyonete ĩ nini. Yes, nĩ Nyonia ũkuona ũnene wayo. Nĩ ũkuona ĩ nini tondũ kũringana na ũrĩa ũrĩ na mĩ rĩu ta yuthi, tondũ nĩ hĩndĩ tũragĩkũra ĩ, ti nini. Niĩ ingĩoya 500, ndaheo 500 kana heo 700 ĩ, no njuge nĩ ngũikũrũka gũkũ Kawangware kana njikũrũke taũni Marigiti, thiĩ njoe mananathi ma 50. Nĩma. Haya, mananathi ma 50, woe mananathi 10, ũgũre ka bucket transparent kega na gatheru. fork na ũkorwo wĩ mũndũ mũtheru na ũkĩgũre tũratathi twa kwendia. Haya, inanathi rĩmwe, ndanendia mananathi by the way Karatina town. Wanendia, eh. Karatina ndũĩ nĩyo the biggest in East East Africa. Africa, oh yes, oh yes. Yeah, nĩ nyendetie kũu mũno. So 500 maku kana 700 wendia mananathi maku ĩ, inanathi rĩmwe wagũra ciringi 50 bob, ũgathiĩ ũkarĩ slice wega maita manana, 8 pieces, ũkwendia one piece at 20 shillings. Ĩna So wĩna 160. 160, wĩna profit ya mbeca cigana? 110. Ndakwĩra. Haya, endia mananathi mau maku 10 mũthenya ũcio ũmwe, ũthiũrũrũkie, wainũkia mbeca cigana? Wainũkia ngiri na mũthenya ũmwe. Nĩma. Na gũtirĩ mũndũ wathumbũra. Ona ndũgĩkĩrĩte mũndũ wa Ithe ndwagĩkĩrĩte mũndũ wathiĩ mũjengo kana mũndũ wa Ĩĩ, handũ nĩguo, arĩhwo nĩguo. 500 kana 300. Yes. So, koguo no gwĩbanga na kũgĩa discipline Nĩma. na kwenda wĩra waku na kwĩĩtĩkĩra ũrĩa ũhana. Kĩu nokĩo kĩndũ kĩa kĩrĩa gĩa bata kũrĩ ayuthi. Ndũkarore atĩ no nginya wanjie biacara ta ĩrĩa Dave anjĩtie ya Pork Center. Ũngĩgakinya hau nĩ ndaigua nĩ gathabarĩ. Yeah, nĩ gathabarĩ, nĩ gathabarĩ. Ti mũndũ ndanjagia na mũthenya ũmwe. Ona mũndũ ũrĩa ũhingũraga supermarket ndanjagia na mũthenya ũmwe atĩ ahingũrĩte. Ambirie Nĩ na mũndũ kĩbanda. wanjĩtie na gatuka ta karĩa wakĩoinagĩra karĩ kanini ta kĩoro, agĩthiĩ ambatĩte ũguo o kahora o kahora, agĩkũra na supermarket. Na rĩu thĩna nĩ mũndũ arenda gũtonga na rũciũ. Ah, no. Rika rĩrĩ. Rĩu na ũngĩanjia kuga nawe wende tamaa mũno ya gũtonga na rũciũ rĩ, ndũngĩkinyanĩra, tondũ ha in between hena maũndũ maingĩ mũno na hena challenges nyingĩ mũno. Oh yes. Yes. Ta njĩra atĩ tondũ wagweta na nĩma ndanathoma kinya mabuku-inĩ rĩ, Karatina nĩ nene East Africa in what ways? In open market yayo ĩ, nĩyo nene, tondũ indo na iria nyingĩ ciũkaga gũkũ Marigiti ciumaga Karatina. Ah, thoko ya irio cia mĩgũnda. Yeah, thoko ya irio cia mĩgũnda ciumaga Karatina. Matunda marĩ gũ transport, ta rĩu kwĩ andũ magĩraga Tanzania, Uganda, mambaga gũcuka Karatina magĩũka gũkũ Nairobi. Gũkĩrĩ arĩa makĩrĩ na link direct ya gũgĩũka Nairobi, no maita maingĩ mambaga gũka Karatina. So Karatina nĩ savaga a market nene mũno in terms of indo cia mĩgũnda. Mĩgũnda. Na ũngĩgĩtara kĩrigicĩirio nĩ matũra marĩa makĩrĩmaga na maĩ mũno, ta rĩu gwitũ Mathira tũrĩmaga na maĩ, Nyeri County in general Oh yes, oh yes. nĩ kũndũ gwa Ona kũrĩma. harĩa marĩ marigicĩirie Mwea ĩ hau. Yes, mũcere na kĩ. Tũthoko twa Kĩangwaci, Kĩbingoti, nĩ ndona, nĩ ndona. Thank you mũno. Haya, tũthiĩte wega nĩgetha tũmĩrĩrie mũndũ wĩ harĩa. Wanjĩra ũhoro wa mari, harĩ kangĩ ũkũgwetete na ndingĩenda ũkariganĩrwo, ka mari wauga nĩ ga Safaricom. Yeah, nĩ ga Ĩ, Safaricom. kau kangĩ kangĩteithĩrĩria mũyuthi ũyũ nĩgetha ambĩrĩrie kaũndũ, kana nĩ ka movie shop kana nĩ ga cyber, whatever that idea nako? Yes, ĩyo ĩngĩ nayo ĩtagwo MMF account kana Money Monetary Fund account. Ĩyo nayo ĩna different types. Kwĩna bengi ici ciraofa kĩrĩa ĩyo, kwĩna Safaricom, kwĩna Absa Bank, kwĩna NCBA. Kwĩna bengi nyingĩ mũno na kwĩna rĩu iraringana na ũrĩa ũyũ ũkũhota kũ-invest. Haya, KCB ma-investaga from 5000. Haya, kĩrĩa Safaricom nĩ from 2000. Cikũrũkĩte ũguo. Kwĩna tũingĩ rĩu ta rĩu twa youth, kwĩna Zimele. Zimele no invest from 100 bob. In invest 100 bob na nĩ the same na mali. Interest yayo ĩkũraga daily, daily service. Koguo ndingĩkĩra 100 rĩakwa Zimele account ũmũthĩ, by hwaĩ-inĩ nĩ gũkorwo na ciringi ciakwa 7 ĩrĩa yaciara. Haya, so ũngiuga nĩ kũigaga 100 100 o mũthenya, ũmũthĩ githĩ ndĩiga 100, yaciara ciringi 7. Rũciũ ndongerera 100 rĩngĩ rĩ, cigakorwo ci 200. So igaciara double ũrĩa yaciara ũmũthĩ. So ũguo o kahora o kahora na ndũgateng'erere. Ũguo o kahora o kahora, tũindo ta tũu nĩtwo tũracĩba youth. Ndacemanĩtie na mbeũ ĩngĩ njĩthĩ handũ na ngĩigua ngĩmaiguĩra tha tu, no ndetuire ndiraigua tha, no ndaiguire tha. Njemanĩtie nao nĩ kũbeti mabetaga ĩkũigĩrĩra na nĩrona thaa ici nĩ marĩ kinya tũnyũmba mathiaga. Maka analyze games, ũkaigua rĩu ĩno kũrĩ hingo ngathĩti ciekĩraga games icio, ikĩ kana nĩ mekĩraga, no ũkoraga mũndũ na ngathĩti, new newspaper daily, aikarĩte thĩ. Hena David haha, hena Mũthoni, hena kanda ĩno ĩgwĩtwo ĩno ahũria mbica ya itũ. Rĩu tũikaire mũndũ na nĩ kũ analyze, no rĩu wamathikĩrĩria rĩ, o mareciria haha nĩho makũruta mbeca cia rent, nĩho makũruta mbeca cia kũhũra biacara. Ngĩona ĩrĩ model ĩtarĩ njega ona hanini, no nĩ njũĩ nĩ wonete ũrĩa ndĩrauga. Wana youth ni gambling youth generation, kana ndĩmĩige ũguo? Nĩguo. Ũngiuga atĩa, mĩthako ĩno nĩ ĩrate andũ aitũ, nĩ ĩrate andũ njĩthĩ makaga gũ focus and it's highly addictive? Niĩ ũhoro wa gambling no njuge tondũ ndanakorwo ndĩ part of it, onokorwo ndiakĩrĩ addict. Wanaigĩrĩra. Ndanaigĩrĩra football. Football ndũĩ men nĩ mekĩrĩte football mũno. No korwo gwĩ kĩndũ kĩratũ waste twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ nyamũ cia gambling, tondũ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndona 500 makwa ĩ, ndathi ndaigĩrĩra gambling, nda select team ciakwa, onokorwo nĩ timu 10 kana timu 20, ndaheo odd ĩrĩa ndaheo, maybe maraheo odd ya 200, so njigĩrĩire na magana makwa merĩ rĩ, ndĩra expect ngũrĩa kĩndũ 40,000. Ona ndĩra expect kũrĩa 40,000, 20,000, 30,000. So ĩyo nĩ ĩratũ waste mũno twĩ ta mbeũ njĩthĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wa lose magana mau maku 500 rĩ, kana nginya kwĩna student maigagĩrĩra nginya fees yao in gambling. Kai. Yes, kana mũndũ nĩ aheo ka help gake, ngiri ciake 6 iria waheo na 800 ciothe ũgaikia kũu, ũka expect atĩ nĩ ũkũrĩa mbeca nyingĩ. Gambling nĩ ndingiuga ti njega, ndingiuga generally ti njega kũrĩ a youth arĩa marakũra kana mũndũ ũrĩa ũrenda gũkũra rĩ, ti njega ona hanini, tondũ nĩ gũkũ waste a lot of time. Wa mbere, gũkũ waste a lot of time, na at some point nĩ ũgũkorwo wĩ idle na nĩ ũkũingĩra maũndũ-inĩ ma depression, tondũ ũngĩte 200 ũmũthĩ, rũciũ ũte 5 rĩ, mũthenya ũcio ũngĩ ũte 1000. Rĩu mũndũ ũcio ndanjia gũkorwo na mental health ya mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa mbeca ciake nĩ ciora. Nĩguo. Yeah, ndingĩma advice magerie kũpunguza ũhoro wa betting. Yeah, mũndũ nĩ atuĩke reality, nĩ aingĩre into reality. Okorwo nĩ biacara, ingĩra biacara, tondũ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, ndĩ biacara rĩ, ta rĩu ndagũra pork kũrĩa gĩthĩnjĩro na 300 rĩ, ndĩ very sure pork ĩyo ngũmĩendia 600. Nĩ nda make profit yakwa. Ona ingĩaga kũmĩka 100% profit ĩ, nĩ nda make around 70% profit, tondũ nona nyamũ ũkĩendagia twice ũrĩa wagũra. Nĩguo. So ndagũra 300 rĩ, ngũmĩendia 600. Ũngĩkĩruta cost ya haha gatagatĩ, transport na kĩ na kĩ rĩ, nĩ ũrona nĩ ũratigwo na kĩ na faida yaku. So ũngĩenda maũndũ ma biacara, ingĩra biacara-inĩ, tigana na ũhoro wa betting, tondũ betting nĩ gweterera mwĩhoko ũtaramenya kana nĩ Nĩ ũgũkinyanĩra. ũgũkinyanĩra. Yeah. Nĩguo. Yeah, betting no ta wanasiasa, nĩmatũpromisaga maũndũ maingĩ mũno, no ti mothe mahingaga. Nĩma. Yes. Asante sana. Haya, rĩu reke tũingĩre ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrĩa Gĩkũyũ na tuone, no nĩ ndĩrona wĩ mũndũ mũkindĩrĩku kinya itugĩ mũrerere, nĩ ũrũgamĩte wega society-inĩ, na nĩ ndĩrarigwo mũno kĩgeranio gĩkĩ ũhĩtũkĩte atĩa. Ĩ andũ aingĩ nĩ moragĩre kĩgeranio-inĩ gĩkĩ kĩa rĩrĩ kĩa ndũgũ cia mbeũ njĩthĩ. Nĩ wona ndũgũ, kĩndũ gĩtagwo ndũgũ, thikati, thikati wĩtirĩtie atĩa? Ĩ tondũ rĩu mũndũ wĩna ciringi yake yũkanagia kanagia na high heels na thikati. Nĩma nĩma. Hau ũhoro wa high heels ndikwaria mũno, no kũringana na niĩ, ndĩ mũndũ ũrereirwo kanitha-inĩ kuma ndĩ mũnini. Thiaga kanitha wĩtagwo PCEA. Kũu nĩkuo ndereirwo, no ndĩ gũkũ ũguo Nairobi ngĩthiaga ICK, tondũ no the same na PCA. So no ũrĩa ũgwĩbundithia na ũrĩa mũndũ areretwo. Yes, gũtikĩagaga challenges cia hapa na pale, tondũ ũkĩrĩ human being gũtikĩagaga, no ngore ngũrĩire ina setup ya kanitha. Nĩ nduĩkĩte mũtongoria mĩaka mĩingĩ. Ona in fact, ona thaa ici ndirĩ ndĩrauma mũtongoria, nĩ hĩndĩ ndĩ mwaka wakwa wa mũico, ndĩ mwaka wakwa wa 7 gũtuĩka chairperson wa youth kũrĩa PCA Ngorano Parish, kũrĩa Karatina. So nĩ ndereirwo mũthingi-inĩ wa kanitha. Njuge ũguo, no ũndũ wa bata ti mũthingi wa kanitha, ũndũ wa bata nĩ kwĩmenya na kũmenya harĩa we ũrenda gũthiĩ. Mũthingi waku we mwene. Mwĩthingi waku we mwene, tondũ kũrĩ andũ aingĩ marereirwo kanitha-inĩ no makinyaga handũ makauma, kana mũndũ agathiĩ na njĩra ciake, maybe nĩ gũbocwo abocagwo nĩ mũciari and such. Rĩu niĩ nĩ mũthingi wakwa na gũtua itua harĩa ũkwenda gũthiĩ. Airĩtu ti oru na nĩ hega, tondũ githĩ ti our mothers na our Mũno, sisters? Nĩega biũ. Nĩ ega, no kwĩna harĩa mũndũ akĩonaga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ ndiagĩrĩire, kana ihinda rĩrĩ maũndũ marĩa ndĩnamo rĩ matiraraini na maũndũ mao, tondũ ũngĩkiuga nĩ gũ-concentrate mũno nao, nĩ ũkũra dreams ciaku na nĩ ikũra kidogo, na nĩ rĩu ikũgomana. Kinya metũme na nĩ ũrĩa metũmire rĩ, nĩguo meraga, "Ah, pana." Slow down. Yes, maũndũ no kahora, ũngĩaga kũmonia interest mũno, andũ a kwaria. So generally ndĩ mũndũ outgoing, mũndũ wa kwaria mũno, so no ngore ngĩaria na everybody. So kũmenya ũrĩa ũkũhandle mũndũ oka na njĩra ĩno, nĩ ũramenya ũrĩa ũkũmũhandle mũndũ oka na njĩra ĩno ĩngĩ, nĩ kũmenya ũrĩa ũkũmũhandle. So ũguo o kahora. Yes. Wow, hau nĩ hega. Nĩgetha andũ magatigaga gũkĩgwa igeranio imwe cia mũtũrĩre. Ĩĩ, to harĩ ibuku ndathomaga kĩrĩkanĩro-inĩ, na nĩ mũthamaki watara na akĩrwo wĩgũge njohi na hiki. Etagwo Lamuel. Acio rĩ, ndiũĩ nĩkĩ nĩ mahĩmbaga. Itwaranaga. Ona mũgĩkũyũ githĩ ndakĩinire, "Njohi njega na mũhiki mwega gũtirĩ hĩndĩ ikaga"? Yes, nĩ ũyũ ũrĩa arauga. Indo icio cierĩ ũngĩ distance nacio, nĩ ũgũtũra na nĩ ũgũtherema na nĩ ũgũthiĩ handũ haraihu. Nĩma. Yes. Weterere ihinda rĩkinye. Yes. Nĩ tũthiĩ kũrĩa Kĩkũyũ. Rĩu wauga biacara ũgĩkĩhingũra yaku, wauma kwandĩkwo, nĩ wathiĩ wahingũra yaku. Ndahingũra kũrĩa Kikuyu. At first nĩ yarĩ na challenges nĩ ũndũ environment new, na ndũyaine na andũ aingĩ mũno, and still bado kũrĩ na andũ marakũhũra, andũ anacia andũ a biacara nĩ makĩhũranaga mũno, tondũ nĩ marona to gũka gũkĩmaiyĩra customer. So Tũbara tũu. Tũbara tũu tũnini tũnini tũtiagaga. So generally no kwĩyũmia. Ngĩthiĩ Gĩkũyũ, nĩ ndambĩte gwĩka research kidogo ũguo ya Gĩkũyũ, ngĩona nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ kũrakũra na rate ya igũrũ. So rĩrĩa ndathire kũigaga biacara, at some point mĩeri ya mbere nĩ ndaigua ta ngũkua ngoro, nĩ ũndũ nĩ ũthukumirwo nĩ maũndũ nyũmba, nĩ ũbatiĩ kũrĩha customers, nĩ wagire nyama, rĩmwe nĩ ũragũra ĩkarara na ndũrĩ na fridge ya gũkĩiga atĩ nĩgetha nyama yaku ũgakĩendia bado ĩ fresh mũthenya wa rũciũ. So at first yarĩ challenge, no nani ngĩmenya ũrĩa ngũhota gũcope nayo. Ndikwamba kwambĩrĩria na nyama nene, kwambĩrĩria na kiro 5. Ndarehe kiro 5 rĩ, githĩ ndiagũra na 300 300? 300 300 maya ndoka ndahũra na types na 5 rĩ, githĩ ndiona mbeca ciakwa njega? Onokorwo nĩ ngiri yaku, ona ita profit. Rĩu ũguo o kahora o kahora nĩ thiĩte gĩkũraga, na thaa ici ndingĩ complain. Nĩ njega, ndingĩ complain at all. Ngai nĩ mwega. Yes. Na rĩu rĩ, nĩwona gũkĩruga irio ta ũrĩa ũngĩoya nguo wĩige mwarĩro, nĩ kũrĩ maratathi mokanagia na ma health na kĩ, nĩwona documentation icio nĩ raithi gũciona? Haha tũraria ũhoro wĩgiĩ Kikuyu sub county. Nĩ raithi kuona documentation ici? Documentation itirĩ na thĩna, provided nĩ mũndũ straightforward na kĩrĩa ũrenda. Ndiarĩ na thĩna mũno kuona. Gũthiĩ gwa sub county na gũfile maũndũ mau mothe na kũheo, ndiarĩ na Nĩ igũrũ? Yes, ĩ goro kidogo, nĩ ũndũ maũndũ kwanja ta rĩu ma health na kĩ na kũheo permit ĩna goro kidogo, nĩ ũndũ tax na na noguo yũkĩte ĩkĩongererwo kidogo. No eventually, yes, gatiarĩ gabarabara kahũthũ, tondũ nona mũndũ ũtakĩmenyerete na nĩ mũndũ ũrakiuma kũkĩandĩkwo na wĩ mũrutwo na kũingĩra biacara-inĩ, ndĩarĩ kaũndũ kahũthũ, tondũ nĩ ũkũingĩra, nĩ ũgagĩkomba kidogo haha, ũgakiuga hũra support kidogo, ndi mũikaru wega, nĩgetha ũgĩkorwo wagĩ qualify na gũkĩ-meet maũndũ macio mothe. So but eventually ndĩarĩ maũndũ maingĩ mũno, nĩtwahotire kũgĩa na permit, maũndũ ma kĩrĩa No nĩ gathabarĩ, yes, kidogo. Nĩ gathabarĩ. Ndĩrenda twarĩrie mũndũ wĩ harĩa eciragia maũndũ mothe nĩ connections. Rĩu ta thaa ici igua nĩ David wahingũra Gĩkũyũ stage harĩa hakuhĩ na koguo angĩona nyũmba huyo ako connected. No na andũ arĩa maugaga ũguo na meho na mehingagĩrĩria mũno, ĩ tondũ araigua kuona nyũmba Kikuyu town stage tena, hapana, ũcio no nginya akorwo nĩ mbarĩ ĩrĩa yathanaga kũu. No mũndũ ũcio agakorwo nĩ kwĩhenia arehenia. Ah, ndĩrenda twarĩrie mũndũ ũcio na nĩgetha tuone kuona nyũmba kana nĩ gwakĩrĩ connections cia kwambia biacara, nĩgetha tweherie mentality njũru ĩkoragwo na andũ. Yes. Ah, ũhoro wa connection, ndikuga ndarĩ na any connection tondũ ndikĩoyaine na andũ Gĩkũyũ. Niĩ nĩ ndakwĩra nĩ ndarĩ na challenge at first nĩ ũndũ wa nginya gũkĩhũrwo nĩ andũ a biacara arĩa angĩ. No kibahati, reke njuge nĩ bahati ya Ngai na favor ya Ngai. Ndathire ngĩkora hena mũndũ ũrathamĩte ta iyo, ngĩkora kaba nĩ kabahati, ngĩingĩra ngĩũrĩrĩria, ngĩrwo he kanyũmba. Ũrĩa Karathamĩrwo. itharanagwo. Ĩĩ, ũrĩa itharanagwo. Ngĩrwo he kanyũmba karaumirwo iyo na ndarakareketie biũ, ararĩ na meciria ma gũkarekia. Ndararekia rĩu, ona akarekia ũmũthĩ. Koguo mũthenya ũrĩa ndakinyire ĩ, ndathire nĩtwo kanyũmba gakwa. So hau niho ndagwĩrĩire bahati. No kuona nyũmba kana maũndũ ta ma nyũmba matirĩ na challenge tondũ no ũrĩa ũngĩ set, to nginya ona ĩkorwo nĩ taũni thĩinĩ, no ũrĩa ũngĩ set no ũkorwo wĩ unique na andũ arĩa angĩ. Yes, no ũrĩa ũngĩ set no ũkorwo wĩ unique na andũ arĩa angĩ. Tondũ rĩu ũngĩgĩthiĩ Gĩkũyũ na uge nĩ ngwanjia kanyamũ gako ga kwendagia, onokorwo to pork ũrĩendagia nyama ĩno ĩngĩ, mũndũ ambaga kũrora Gĩkũyũ rĩ, aya maobaga kĩ, marugaga atĩa nyama yao, nĩkĩ we ũngĩongerera nĩgetha customers manjie gwĩka atĩa, gwĩtĩkĩra wĩra waku mwega. Ũguo kahora ta rĩu rĩ, gũthĩra ũndũ ũyũ nĩ ndamenyerire ta mbucari ciothe andũ nĩ maheagwo tũndania. Wagũra nĩ ũheagwo ndania na na biribiri gatũngũrũ. Na nyanya na gatũngũrũ. Rĩu ũngĩkora handũ mataraheo rĩ, ĩyo nĩ chance ũngĩoya kana ũmborũ kuma handũ hangĩ ũke ũmĩrehe. Angĩkorwo matiraheo kandania kau na kanyanya kana na gatũngũrũ rĩ, kana okorwo maraheo ndania theri rĩ, ndũige tũbiribiri na kanyanya na gatũngũrũ. Mũndũ agũra ĩ, ndũmũhe kanyanya kamwe na gatũngũrũ na Nĩma. gabiribiri na ũkamũhe ndania yake. Mũndũ ũcio na rũciũ agĩũka rĩ, mũndũ ũcio atagakĩaga gũkũhetũkĩra hau haku rũciũ Nĩma. na mũthenya ũngĩ. Nĩ ũrĩa ũkũ attract customers at first. Kĩu nĩyo nĩyo ĩgũkũ drive na customers kana nĩ ũkũma sustain. Customer service. Na rĩu ũramarugĩra kĩ harĩa? Harĩa Gĩkũyũ. Ta twĩre nĩ harĩ twĩre Kikuyu nĩ ũĩkaine mũno. Gĩkũyũ nĩ ũĩkaine hau thutha wa stage market hau. Ĩtagwo PowerPoint. PowerPoint. Hau mbere kidogo ya PowerPoint rĩ, ĩna tũnyũmba twĩ mwena ũcio. Waingĩra tu thutha wa stage, wahĩtũka PowerPoint, nĩ ũkũmĩona hau. Yes. Ah, nĩ haha parking ya supermarket. Wahĩtũka parking. Wahĩtũka parking ya supermarket ke hau mbere. Ũtanakinya kĩrĩa mũkawa wĩtagwo Country Club. Yes. Ah. Ke hau ũguo. Nyama tũgũka rĩu Mũke tũrĩe mũrĩe kũndũ nĩ nyama. twamenya nĩkũ. Yes, mũke mũrĩe nyama. Na niĩ ndĩramwenderia raithi. Nĩguo. Niĩ ndiramũhihinya. Ndũrakĩhihinya. Ndĩramũtwara kahora kahora. Kĩndũ kĩnene mũndũ arakĩhũna nyingĩ rĩu rĩu nakuo kũngĩthiaga ũkarĩa na arabu rĩu pork ĩ mũhũthĩrĩre ũngĩ gathani karĩa wihũragĩrwo nĩkĩ gĩtũmaga gathani kamingĩ kaigana? Rĩu ndũngĩihũra na gĩthani kĩnene tondũ mũndũ akuona ta ũtarĩ kĩndũ amwenderia. Tarĩ tũnini. Tarĩ tũnini, so no nginya ũ balance nĩgetha customer ndagĩ complain mũno. Ĩ, nĩgetha ũkĩhote gũkĩ balance hau Nĩguo. Yes. Ũkarugaga atĩa? Nĩ plain? Ta twĩre nĩgetha tũmenye oro hanini, o kũhutia hanini, tũrugĩre tu na kanua ĩ. Ĩĩ. Ah, hakũruga tũrugaga plain, tũtirĩ tũranjia choma. Tũtikĩrĩ tũrakora mũno, tũkarugaga plain. Ah, plain, generally plain na maybe ugali ya kũrĩanĩria. Tũtirĩ tũranjia kũruga indo nyingĩ. Nĩtũreciria ũhoro wa kũruga mũkimo tondũ andũ aingĩ a stage nĩ mendete mũkimo na nĩ maranjĩra nĩ mendete mũkimo, but generally thaa ici tũraruga o ngima na gapok. Na kapok. Wona woka nĩ tũgũgwĩke ũgũthondekerwo wega hau ndagĩka 5 gũkorwo kanyamũ gaku ũthondekeirwo wega na ũkaenjoy kanyamũ gaku Na wega. na ti andũ aingĩ moĩ kũruga. Ĩtĩri kũrĩa kũrĩ andũ magũthaga kinya thubu. Kathubu kau nĩ ka wa Gĩkũyũ arĩa a kũrĩa Nyandarua nĩ ũndũ wa tũwaru. Mbuthi angiuga haha ũrĩa tuma nake ngathĩti na nĩ wa Nyandarũa. Acio nĩo moĩ ũhoro ona Nyĩrĩ kũrĩ andũ agathubu mũno, no rĩu rĩu no nginya ũkĩmenyerere customer aku ningĩ matigakĩũre. Ĩĩ, nĩguo. Yes. Pork ndĩendaga Pork thubu. ĩrugagwo na mũbacĩrĩre. Ona pork ti maita maingĩ yendaga gwĩkĩrwo maguta maingĩ tondũ pork nĩ ĩkoragwo na maguta mayo. Oh, yeah. Yeah, pork ĩrugagwo na mũbacĩrĩre. Pork ti ũrĩa ũngĩruga beef. Ndũkĩhũtirie tene na nĩ thaa ona mbere ndĩrona ahũtire gũkũ aitire mata rĩu tondũ nĩcikĩihũrirwo. Yes. No nĩ tũgũka harĩa nĩgetha tũrĩe kapok gaka na tũkiuge ũthereme biacara-inĩ ĩno. Rĩu client yaku mũno ũtagetete? Gũtarget targetete andũ aingĩ arĩa mũno mararuta wĩra Gĩkũyũ. Mwena-inĩ wa mũthenya rĩ, tũra target andũ arĩa mara operate ra stage, tondũ nĩ andũ aingĩ arĩa maraingĩra in and out ya stage, so acio nĩo target itũ. Maybe mũndũ wa kuma aukumĩte Nairobi, nĩ akinya Gĩkũyũ na maybe agũthiĩ handũ hangĩ, nĩaigua ta mwĩrĩ Ndũ ũtakũmũtwara ndũgwĩtũkĩrĩra wega. Kĩmenyithia haha. Kĩmenyithia nĩ ngũmũrehera haha mbere nĩgetha rĩu gĩa kũmũ direct wega, Ĩĩ na kũmũ direct wega na hau. So mũthenya targetĩte andũ arĩa marĩ stage generally, makaga matereba, andũ arĩa mararuta biacara cia haha ũguo stage-inĩ, tondũ hau stage-inĩ hakĩrĩ na tũbiacara tũingĩ mũno. Na hwaĩ-inĩ bado gũ target group ĩrĩa ĩrauma mawĩra. Mũndũ nĩ auma wĩra, githĩ ndagĩcuka hau stage? Rĩu hau ti Arenda gũkĩingĩra kũrĩa athiĩ akome. Ya kũrĩa athiĩ akome. Kũrĩ na mũndũ ũrenda akue takeaway yake ona ĩ hĩu. Yes, akue takeaway yake athiĩ akarĩre nyũmba. Mũkamũpakĩra. Tũkamũpakĩra wega. Kana maybe mũndũ ũrakĩgũra agathiĩ akĩrugĩra nyũmba. So generally Ĩ mũndũ ũngĩenda kũonda, nĩ tũgũkũhoya namba ya thimũ, nĩ tondũ nĩ ndĩ mũrata wĩtagwo Lea Kimez Bookshop kũrĩa taũni thĩ, na ndĩ arata aingĩ mũno Kikuyu town, nĩ mageithĩke mũno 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 othe kũrĩa guothe marĩ, na nĩ matwĩroragĩra mũno kinya kũu supermarket ĩyo ũragweta PowerPoint. Ĩ nĩ manjĩndoragĩra mũno makĩendia television icio. Nĩ mageithĩke othe. Rĩu aya nĩ rĩrĩ gĩtũmi gĩa kũgweta arata aya a Lea Kimez Bookshop rĩ, nĩ tondũ arĩ taũni thĩiniĩ na nĩ wona nawe na haha stage-inĩ, na no ende kũrĩa kapok, nĩ mũndũ ũngĩguthũra rĩu akauga nilete kapok. Yes. Na mũndũ tũrĩa tũrutaga wĩra nake mũno mũno rĩrĩa tũtarĩ na kwĩna customers kana kwĩna flow. So hena mũndũ ũngĩguthũra kapok ndagĩka ndagĩka, ũngĩtio no kũruga within 5 minutes nĩ akagũthũrĩte harĩa hakaretwo. Tũhardware-inĩ kũu. Yes, tũtuka-inĩ, andũ arĩa marendia nguo, andũ a mĩarĩro. Yes, gũtũguthũra ndagĩka ndũĩ mũndũ wa mĩarĩro ndarĩhinga atĩ nĩgetha oke arĩe pork. Koguo no nginya ũkorwo ina way, angĩenda akũhũrĩra thimũ kana akwĩra, no kũmũguthũkĩria gapok. Ĩ nĩ ma na Kikuyu gũkĩrĩ kwega, nĩ kũragũtwara wega, nĩ ũragũkenerera? Nĩ ndĩrakenera nĩ Gĩkũyũ. Ona Ngai ateithia nĩ ndĩrĩhingũra mwena ũngĩ, ũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa bara. Ngai ateithia- Downtown. Downtown mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ Gĩkũyũ nĩ ĩrakũra na rate ya igũrũ. Na njuge generally nĩ ndĩrakena nĩ Gĩkũyũ, tondũ customer nĩ marakena nĩ wĩra ũrĩa tũraruta. Nĩ ma nĩ inyuĩ, na inyuĩ mwĩna services njega. Na wega wa kũnyonaga kanjũ matinaga tangĩ ndĩronire maingĩrĩtio ngari mũno wiki ũngĩ maratwarwo na gũkũ rũci. Aca, kanjũ ya Kiambu ndĩraharasa customers. Ona kũrĩ andũ aingĩ mũno matarĩ na maratathi ma health. Mũndũ arĩa na business permit peke yake no ndarĩ na health, na mũgũkĩaria nao wega na mũgakĩrĩkanĩra ũrĩa ũgũkĩheo maratathi ma health ũtarĩ kũharacwo. Na ũrĩhage rĩngĩ kahora Ĩĩ, na kahora. ũrĩhage kahora ũtarĩ kũharacwo generally. Yes. So kaunti nĩ no recommend mũndũ ũngĩendaga biacara ga Gĩkũyũ kũndũ, na nĩ kũndũ kũrakũra. Asante. Thank you. Thank you mũno. Mwena page rĩu kũrĩa mwena wa online, rĩu nyonaga online nayo no ĩgĩteithagĩrĩria, kana nĩ hĩndĩ mũragĩbanga na Nĩ hĩndĩ tũndũ ta tũu? tũrabanga maũndũ ma online, tondũ nĩ tũrenda kũmenya ũrĩa ũhoro tũkwanjia nginya kũdeliver. Mũndũ ũngĩenda maybe e wa Ngigĩ nĩ arenda pork, nĩ tũrenda rĩu gwĩciria ũhoro ũrĩa tũrĩdelivaga, onokorwo nĩ through the motorbike, tukadeliver mũndũ harĩa arĩ. Mũndũ no ende mũciĩ. Ndona mĩena ĩrĩa ya Kikuyu Hospital gũikũrũka na kũu Thogoto. Oh, na kũu Alliance. Yes, mũndũ no ende no ende gapok na maybe ndarahota gũkinya na gũkũ town. So nĩ tũreciria ũhoro ũrĩa tũkũhingũra website itũ na tũmenye ũrĩa tũkũhota gwĩbanga pole pole nĩgetha tũhote kũdelivaga indo ici. Nĩguo. Yes. Thengio. Ephantus Kĩhumba aranjĩra atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mendete kũrĩa kapok nja tondũ matiũĩ kũruga mĩciĩ-inĩ. Niĩ nĩ ndetĩkanĩra nake 100%. Nĩma, nĩma, nĩma. Ĩ andũ aingĩ matiũĩ, aya ti itherũ ona njorua iria cia kũruga pork, na arabu harĩ mũrugĩre tofauti ũndũ ĩtakũnunga pork. Yes, ũndũ ĩrugagwo ũndũ ona ũtakũigua, ona wauma ndũkũigua ta ũkũrĩte pork. Yes, no ta ũrĩa thamaki, ndũĩ thamaki kwĩna andũ maugaga nao matingĩrĩa nĩ ũndũ wa mũnungo. Mũnungo wa thamaki. No kwĩ professional ũĩ kũruga wega, ona Very. warĩa thamaki ona ũkiuma ndũngiuga atĩ nĩ ũkũrĩte thamaki. Yes. Ndũrĩcua nĩ kĩ ũrarĩa, no nĩ kĩndũ kĩ Ũramenya we nĩ nyama ũrarĩa no ndũramenya kana nĩ pork kana nĩ kĩ. Nĩma. Yes. Ũgĩtũhũtirie gũkũ David. Gũkwagĩra. Twahũta tene ũmũthĩ nĩ thaa 4 ĩrathiĩ kwĩhanda tigĩtie ndagĩka 12. Ndĩrenda gũthoma messages oro nini kuma kũrĩa mwena wa Kikuyu na ũgamũrutĩra wa wĩra nĩ ũragĩthiĩ oro wega. Ũrathiĩ wega. Na customer service nĩ mũramahe wega biũ. Mangĩkuona kuona mũndũ ũngĩenda kuoya namba nĩgetha akorwo agĩkũhũrĩra, ndĩrenda gũkũhe kanya gaka na nĩ wagĩrĩire. Nĩ Dorcas Mash arauga ona wateithĩka thĩka ũhingũre. Daniel Mũthĩithi, asante, na Daktari Hamza. Daniel Mũrĩithi arauga ũgeithĩke. Nĩ ndageithĩka mũno. Yes, mũndũ ũngĩenda tũkinyĩra ũrĩa twĩkaga, harĩa Gĩkũyũ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0717 80 41 89. Njokere o rĩngĩ, 0717 80 41 89. Ũngĩhũrĩra na namba ĩyo no twaranĩrie na maybe ngũrehere harĩa ũrenda kana tũkwerethere services iria tũrutaga mwena wa Gĩkũyũ. Yes. Na ndĩũĩ nĩ mũndũ wĩ handũ hega mũno, nĩ ahamenya nĩ handũ harĩ na ga space hega na free parking. Wega wĩna kinya parking. David Jage, asante sana. Nĩndĩrona Monica Isaac akĩnjĩra ngũgeithie, na Jeff Blue anasema kujituma kabisa, keep it up. Gacago wakĩoria nĩ mbeũ njĩthĩ nayo yaragĩrĩria ũndũire, ũndũire. Arauga pamoja sana. Tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ njũĩ wĩna kiugo ũngĩenda kumĩrĩria mũndũ wĩ harĩa, mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya biacara thaa ici, ona mũndũ ararigwo ũradrive atĩa biacara ĩ, tondũ wathikĩrĩria andũ nĩ marakaya. No nani niĩ ndĩ ta mũthoni nĩ ndebundithirie kwaga gũthikĩrĩria andũ. Rĩu koguo andũ nĩ ngũrani, no ũma nĩ atĩ andũ nĩ marakaya ĩ biacara itirandu wega, no ũkĩmũmĩrĩrie. Kanya gaka nĩ gaku tũkĩrĩkĩrĩria. Thank you, thank you. Mwĩroreri, no nyende gũkũmĩrĩria kĩroko kĩega. Ũndũ wa mbere no kwĩhoka Ngai, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata, kwĩhoka Ngai na kwĩĩtĩkia. Ũngĩĩtĩkia na wĩtũme wega, gũtirĩ hĩndĩ atĩ ũkaga kĩndũ kĩega, tondũ mũgĩkũyũ ugaga mwana mũgĩ ndagaga mũthambia. So ũngĩyũmĩrĩria na ũikare ũrĩa maũndũ maraikara, nĩ ũkuoneka na nĩ ũkuona kĩndũ gĩaku. Njoke njĩre mũndũ ũngĩenda kũhingũra gabiacara, ĩ nĩ biacara, ndũkeire na ndũkenyarare ũrĩa ũhana. Mũndũ anjagia na step a step. Ta rĩu hena arata akwa aingĩ mũno marutaga tũbiacara twa online, kwendia nguo online, TikTok. TikTok, akagũra nguo Gĩkomba, akaroka Gĩkomba very early in the morning, agathiĩ akoya tũhundi twega kana tũjaketi na ciringi 50 50. Aokaga agathambia wega, agathondeka, akahaka tũ perfume tũrĩa tũranunga wega. Akagũthwo bathi. Akagũthwo bathi, akendia 500. Nangĩ magekĩra karatathi-inĩ na Yes, akendia 500, ũkendia 1000, na kũu no gwĩtũma. Nĩma. Tondũ nakuo maũndũ mawĩra maya mothe marenda o gwĩtũma, tondũ ũngĩaga gwĩtũma, ta rĩu mũndũ wa gũthiĩ Gĩkomba rĩũkĩra thaa 9 nĩgetha thaa 10 ũkorwo Gĩkomba, nĩgetha wone indo iria legit, indo tũrĩa twega tũtarĩ tũracagũrwo mũno, nĩgetha ĩkĩhingũrwo ũguo wĩ hau gũcagũra. Ta mere, tondũ rĩrĩ ndĩronire aingĩ rĩ makĩgwatia gũtirĩ mawĩra rĩ, nĩ ma gũtirĩ no mekuo. Mawĩra gũtirĩ, yes. Maikaraga thimũ-inĩ, werendo bundles kana wifi applyage mawĩra, but for how long ũgũikara hau applyage mawĩra? Nĩ wa apply ũmũthĩ, rũciũ rĩu woheirie mawĩra, ũthiaga ũka google uploaded jobs today, ũgathiĩ ũgetha, yani wĩra waku rĩ nĩ gwetha wĩra. Nĩ inyuĩ mũrarĩrio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Harĩ kaũndũ ũngĩka o ũgĩetagĩrĩra wĩra ũcio ũrenda? Ya, nĩguo. Kaũndũ karĩa ũngĩka ũgĩetagĩrĩra wĩra ũcio rĩ, ta rĩu mũndũ ũrĩa wĩna bundles icio cia gũtũma application o mũthenya ĩ, kana tangĩtũmĩra bundles icio kũingĩra kĩndũ ta TikTok, wendie okorwo nĩ nguo ciaku ũkũgũrĩte rĩ, tũingĩre TikTok na bundles icio ũkũgũrĩte, ndũana advertise live indo kĩrĩa ũrendia kana services ciaku o kahora. Mũndũ ta rĩu generation ĩrĩa tũrĩ thaa ici ĩ, nĩ andũ a ICT mostly, so online nĩ kũnyita andũ aingĩ mũno, nĩ kũnyita andũ aingĩ mũno. Koguo ũkĩendia through online ĩranyita andũ aingĩ mũno. Yes. Yeah. So wĩra wa nguo wa kwendia harĩa online TikTok nĩ wĩra mwega na nĩ wĩra ũrahe mũndũ baida. Koguo mũndũ angĩaga kwĩnyarara na arute wĩra wake, ũkĩona kĩndũ. Na mawĩra nĩ maingĩ ma kũruta. Ta rĩu hena tũ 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 kĩrĩa tũbica tũkoragwo andũ macuragia nyũmba, andũ magũraga magacuria nyũmba. Kwĩna mũrata wakwa ũraruta ũhoro wa tũnyamũ tũu. Agũraga kabodi kau, wonaga kabodi akagũra ciringi 40. Agũra kabodi kau ciringi 40, akahaka karangi mwena wa na thutha, karangi ka black, agacoka agathiĩ cyber. Aga print mbica agoka akamamandĩka na ngamu, amĩmandĩka na ngamu wega. Mbica maybe wa print na ciringi 20 ama 30, gĩbica kĩega ũgakĩmandĩka na ũgagĩetha gakinyamũ ga gũgĩpin harĩa igũrũ ga kũhang, ũgatwara tũmandĩko twega. Ũkandĩka tũmandĩko twega kana gabica Motivation. kega kana ka motivation, ũgatwara market. Mũndũ ũcio akathiĩ akendia nyamũ ĩyo 400, 300, na kĩrĩa atũmĩrire rĩ nĩ less than 100 bob, na nĩyo na mbeca ciake. Ona angĩendia ithano mũthenya kana endie inya rĩ, mũndũ ũcio githĩ atakĩhana mũndũ atinda aikarĩte ũguo tũhũ? Nĩma. Wow, watu wajitume. Ũrandirikania gakũti ndĩrathomete karanjaka, ona ndagacĩthire thimũ-inĩ. Kaugaga atĩrĩrĩ, mjini ni akili, nguvu peleka kijijini. Nĩguo. Ũtũmĩra akili gũkũ kana iro. Kana iro nĩ hakiri. Nokorwo nĩ hinya ũrenda, hiyo rudisha nyumbani. Nyumbani ũgathima nĩ hinya. Nĩguo. Gũkũ nĩ gũkũ nĩ hakiri. Hakiri. Gũkũ andũ aingĩ mararĩra na arĩa maratũra Nairobi rĩ, mararĩra hakiri. Very true. Yeah, na nĩkĩo arutwo aingĩ transition ya kuma kũrĩkia cukuru, college campus, ĩrathumbũra arutwo aingĩ, nĩ ũndũ ũngiuga nĩ gũcoka mũciĩ. Niĩ ndingĩ advise mũndũ wothe ũrarĩkia cukuru, don't travel back home. Why? Ũrathiĩ gwĩka atĩa mũciĩ? Tondũ wathiĩ gũkoma na dreams ciaku itirĩ hau. Na gũtuĩka ikara foreigner. Gũkũ, ikara gũkũ, nĩ ũkuona an opportunity. Gũkũ wararĩra ndukũ igĩrĩ, nĩ ũkwanja gwĩciria wega, ũmenye gĩcagi atĩrĩrĩ, yes. Ũngĩgathũkũma igana. Na ningĩ gĩcagi ũmenye okorwo rwaicoka kwĩ your mother kana your dad, irio nĩ ũrarĩa, ndũrarĩha nyũmba, everything is catered for. No rĩrĩa wĩ gũkũ rĩ, nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, ndingĩkoma ngarĩha nyũmba nakĩ, ndingĩkoma ngũrĩa kĩ ũmũthĩ? So no nginya gũkũ at last wĩtũme. Nĩguo. Yes. Na mũndũ atige gũcagũra, to hau naho no handũ andũ moraga. Ta rĩu nĩwona kothi ĩrĩa wĩkĩte ĩgĩcaundi, ĩracaundi gĩkothi, nĩwona rĩu mũndũ akarigwo, o we nĩwe rĩu ũracemania nawe gũthiĩ gĩthĩnjĩro kũhang'ania na poke. Rĩu kũrĩ andũ aingĩ mũno matendaga rĩrĩ, ũgĩetagĩrĩra wĩra ũyũ rĩ, na rĩngĩ mwĩto waku warĩ ũhingũre biacara, andũ magacagũra mũno. Tu mũndũ ndagacagũre wĩra. Twĩ ta mbeũ njĩthĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma tũthereme na ihenya, ndũgacagũre wĩra. Kanya karĩa wona kanini ga kũruta biacara kana wĩra ũrĩa wothe waheo, ndũkaũcagũre, na ũrute na ngoro ĩmwe. In fact, employers gũkũ marenda mũndũ honest, Nĩma. tondũ andũ aingĩ a youth aingĩ nĩ matuĩkire matikoragwo honest. Very. Tondũ rĩu rĩ, ũngĩnjĩta njũke haha TV-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ kuo ĩ, merwo njoke nyingĩrage thaa 3:30, no hĩndĩ ĩrĩa wĩkuo, tondũ nĩwe mũnyandĩki, ndĩraingĩra on time. So honesty nĩ ĩraga kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ũngĩkorwo na honesty, market ĩkuo. Wakorwo tu na honesty, market ĩkuo. Asante. Andũ nĩ metũme ta njamba igwĩtwo Aizo. Aizo ahũraga mbica gũkũ gwitũ na anajĩtũmanga. Mbica. Na mbica ciake akũhũra no nginya eke, tuge hũrĩtwo mbica igana, no nginya ekĩre signature yake haha harĩa ĩronwo. Ĩĩ, ona rĩndĩ ndamwĩrĩte nyihanyihia, rĩu nĩ wĩgathĩrĩirie mũno, o mbica ĩrĩa kiumĩte nake aroka gwĩkĩra caibu, no nĩ etũmaga. Na andũ aingĩ mũno mbeũ njĩthĩ tũrutithanagia nao wĩra, watu wajitume. Kabisa, kabisa. Ĩni ndũgĩcokere namba nĩgetha andũ magĩũke tũrĩe pork kũrĩa Kikuyu, tũ promote wĩra, nake Ngai tũgakĩmwĩra atwarane hamwe nawe. Kanya nĩ gaku tũkĩrĩkia. Ah, njokere namba yakwa ya thimũ rĩngĩ nĩ 0717 804189, 0717 80 4189, nĩyo namba yakwa ya thimũ. Asante, thank you so much. Ndagĩka nĩ 3 cihande thaa 4 cia rũcinĩ. Tuma na njamba ĩgĩtũbundithia ũrĩa yambĩrĩirie biacara na yakĩũmĩrĩria andũ aingĩ. Nĩ twakena, Ngai agĩkũrathime. Thank you. Ona inyuĩ mwĩna maũndũ ma gwĩbanga, gwĩbarabaria, mwambĩrĩrie biacara, kau kaũndũ ũrabanga gwĩka, Ngai nĩ agakinyanĩria. Niĩ nĩ ndakena na nĩ nyendete andũ metũmaga, nĩ thũire kĩgũta. Harĩ hĩndĩ twabundithirio kanitha-inĩ gwitũ, a bishop witũ ageithĩke na andũ a kanitha witũ a Church of Revelation, tweragwo kĩgũta rĩ nĩ kĩndũ kĩũru mũno, atĩ nĩ kĩingĩragia ũkĩ guoko kĩbũyũ-inĩ, gĩkaremwo tu nĩ kuoya guoko gĩkĩre kanua. You can imagine now that what that is, atĩ nĩ ũraingĩria guoko woe ũkĩ, no kuoya ũgũta, yani ũraremwo tu nĩ kuoya guoko ũingĩrie guoko. Niĩ nĩ thũire igũta naniĩ, na nĩ nyendete andũ metũmaga, na nĩkĩo njĩkaga show icio na passion ndamenya mũndũ nĩ aretũma. God bless you, see you tomorrow in the morning. Rũciũ tabarĩra igagũrĩrwo. Njĩtagwo Mũthoni oro rĩngĩ. Tindai thayũ, nake Ngai amũrathime mũgĩtũma. Bye bye.